Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa thukuru ya Thabatũ, na nĩndakũnyita ũgeni nĩgetha tũnyitanĩre gũthoma hamwe ithomo rĩa kiumia gĩkĩ. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wa ithomo rĩa 10 rĩa tarĩki 29 mweri ũyũ wa gatano, na tũgũthiĩ nginya mweri wa gatandatũ mweri 3. Kĩongo kĩarĩo kĩrauga Jakubu kana Israeli. Jakubu, Israeli. Na mĩgambo ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩigua kana arimũ arĩa megũkorwo magĩthomithia nĩ Maina wa Mwangi, Mũratha wa Mũgane na Kamura wa Mũrĩu. Tũtanathiĩ na mbere, rekeni tũhoe. Ngai mwega, we ũtũraga igũrũ matu-inĩ, nĩtwagwĩta o rĩngĩ mahinda maya tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa gũthoma kiugo gĩaku gĩtheru. Mwathani, nĩtwagwĩta o rĩngĩ na twĩgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa hinya na ũgima wa mĩĩrĩ ĩrĩa ũtũhete. Nĩ wega nĩ irathimo iria ũtũhete tũgakinyia nginya kahinda-inĩ gaka. Rĩu Mwathani, tũgũgĩkũhoya twĩkũria twĩnyihĩtie atĩ tũkĩhumbũria ibuku rĩaku itheru na tũgĩthoma rũgano rwa andũ arĩa matũrĩte matukũ macio ma mbere. Mwathani, reke tũhote gũthoma na kwĩruta nao. Nĩtũĩ ũtũhete mbuku ĩno theru nĩgetha tũhote gũthoma na gũtaũkĩrwo na gũteithĩka o ũndũ ũmwe na gũkuhĩrĩria na gũkwenda. Nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani, reke rũgano rũrũ rũtaũke wega, rũtuĩke rwa kũguna ngoro citũ, meciria maitũ na mĩthiĩre itũ, tondũ tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu mũthikĩrĩria wakwa, toguo ndakũnyita ũgeni, ngwĩhoka o harĩa ũrĩ nĩtũkũhota kũnyitanĩra na tũhote gũthoma ithomo rĩa kiumia gĩkĩ. Kĩongo kĩa lesoni ya ũmũthĩ kana lesoni ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ nayo kiumia gĩkĩ ĩrauga Jakubu kana Israeli. Jakubu, Israeli. Na nĩtũgũkorwo tũrĩ na icigo cia gũthoma kiumia gĩkĩ, na nĩtũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 32, mũhari wa mĩhari ya kuma 22 nginya 31, na nĩtũgũthoma ibuku rĩa Hosea 12, kamũhari ka 3 na kamũhari ga 4, na nĩtũgũthoma ibuku rĩa Jeremia 30, kamũhari ga 5 nginya 7. Nĩtũgũcoka tũthome thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria mũrango wa 33 ona Kĩambĩrĩria 34 mũhari wa 30 nginya tũcoke tũthome nginya mũrango wa 35 na kamũhari ka 29. No rĩu kwambĩrĩria harĩa tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa lesoni ya kiumia gĩkĩ, tũrona kiugo kĩa mũtwe kana kiugo gĩa kũririkana, gĩcigo gĩa kũririkana gĩkuonekana thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 32 na nĩ kamũhari kau ka 28. Nao hekuga atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Israeli, tondũ nĩũgianĩte na Ngai ona andũ na ũkahotana. Naruo rũgano rwa bamĩrĩ ya Jakubu rũgathiĩ na mbere maũndũ mega na moru, no ona magerera macio mothe, guoko kwa Ngai
na wehokeku wake kũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa kĩĩranĩro nĩ kĩonanagio. Kiumia gĩkĩ kĩrarũmĩrĩra ũhoro wa Jakubu tondũ nĩ atigire Labani na gũcoka mũciĩ, no nginya angĩang'ethanĩire na Esau ũrĩa wekorire hatĩka-inĩ thutha wa ũkunyanĩri. Nĩkĩ mũrũ wa ithe ũrĩa wahĩtĩirio mũno angĩamwĩkire? Kwa mũnyaka kũrĩ Jakubu gatagatĩ-inĩ wa guoya wa ũndũ ũrĩa ũngĩathire na mbere, Mwathani Ngai wa maithe mao akĩyumĩria rĩngĩ kũrĩ we, ũndũ ũrĩa wekĩkire na warĩ ta kũrongoreria maũndũ marĩa marĩ mahanĩke thikũ igũka, mamenyekanĩte ta ihinda rĩa thĩna wa Jakubu. Reke tũrore thĩinĩ wa Jeremia 30 mũhari wa 5, kamũhari kau ga 5 nginya kamũhari ka 7. Akauga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ tũiguĩte mũkayũrũrũko na wa kũmakania wa itua-nda, no ti wa thayũ. Ta tuĩriai ũhoro muone, hihi mũndũ mũrũme no ahote gũciara mwana? Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe arĩa marĩ hinya menyitĩte nda ta mũtumia ũkũrũmwo, na o mũndũ akagarũrũka agatũkia gĩthiithi? Kaĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ mũũru-ĩ, gũtirĩ ũngĩ ũkahana taguo. Ũgakorwo kũrĩ ihinda rĩa kũnyarirĩka rĩa Jakubu, no nĩ akahonokio kuma harĩ guo. Na ũtukũ ũcio Jakubu ũrĩa woire ithenya rĩene agĩtuĩka Isiraeli, rĩtwa rĩerũ rĩa kĩambĩrĩria kĩa ũndũ mwerũ, kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarorereirie ũhoro wa kũmbwo kwa bũrũri wetanĩirio na rĩtwa rĩake. Na ciugo ingĩ-rĩ, ona thutha wa maũndũ macio mothe mathire na mbere, rũgano rwa athuri na bamĩrĩ ciao rũtarĩirio thĩinĩ wa maandĩko matheru, nĩgetha tuonio atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩ kũhingia kĩrĩa eranĩire na andũ acio, no nginya aũhingie ona akorwo mahinda na mahinda kũhanaga ta andũ mekaga ũrĩa wothe mangĩhota kũrũgamia kũhingia kũu. Lesoni ya 10, Jumapili, mweri wa gatano tarĩki 29 mwaka ũyũ wa 2022. Kũrũndana na Ngai kana kũgiana na Ngai. Na hakauga atĩrĩrĩ, atĩ auma kwa Labani, Jakubu nĩ agereire ũndũ ũngĩ marĩ na Ngai. O akĩmenyaga atĩ mũrũ wa ithe Esau nĩokaga na marĩ na athuri 400 kana andũ 400. Jakubu nĩ ahoire mahoya maingĩ kũrĩ Mwathani, ona gũtuĩka nĩ etĩkĩraga atĩ ndirĩ mwagĩrĩru wa tha iria nini mũno na ũma wothe ũrĩa ũnyonetie ta ndungata yaku. Tũngĩthoma hau thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 mũhari wa 6, reke tũthiĩ tũthome hau kĩambĩrĩria 32 kamũhari ga 6 gĩa kuga, rĩrĩa atũmwo macokire kũrĩ Jakubu
makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ tũrathire kũrĩ mũrũ wa nyũkwa Esau, na rĩu nĩ aroka gũgũtũnga na arĩ na andũ 400. Ũngĩcoka ningĩ ũthome hau thĩinĩ wa mũhari wa 10, ũngĩikũrũka hau ũthome mũhari wa 10 hekuga, ndirĩ mwagĩrĩru wa kuonio ũtugi ũyũ wothe na wĩhokeku ũrĩa ũnyonetie niĩ ndungata yaku. Ngĩringa Jorodani rĩ, ndarĩ na rũthanju rwakwa rwiki, no rĩu nduĩkĩte ikundi 2. Jakubu oma nĩ ataũkĩirwo wega wa Ngai, nĩ kuga atĩa? Hihi Mwathani acokirie atĩa? Thoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 kamũhari ka 22 ũthiĩ ũikũrũkĩte nginya o kamũhari ka 31. Na hekuga atĩrĩrĩ, na ũtukũ oro ũcio Jakubu agĩũkĩra, akĩoya atumia ake 2 na ndungata iria 2 cia andũ anja na ariũ ake 11 na akĩmaringĩrĩria iringĩro rĩa Jaboku. Arĩkia kũmaringia, akĩringia indo iria ciothe arĩ nacio, nake Jakubu agĩtigwo arĩ o wiki, na hagĩũka mũndũ magianire nake o nginya gũgĩthererũka. Na rĩrĩa mũndũ ũcio onire atĩ ndangĩmũhota-rĩ, akĩmũhutia ihĩndĩ rĩa gĩtina gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ kwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra hau gĩtina-inĩ. O makĩgianaga na mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, reke ndĩthiĩre tondũ nĩ gwathererũka. No Jakubu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ndingĩreka ũthiĩ ũtandathimĩte. Nake mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Isiraeli, tondũ nĩ ũgianĩte na Ngai ona andũ na ũkahotana. Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha njĩra rĩtwa rĩaku. Nowe akĩmũcokeria atĩrĩ, ũranjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩcoka akĩmũrathima marĩ o hau. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩĩta handũ hau Penieli, akiuga atĩrĩ, tondũ nĩnyonete Ngai ũthiũ kwa ũthiũ na akahonokia muoyo wakwa. Tũngĩcoka tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea, ibuku rĩa Hosea 12 kamũhari wa 3, tũcoke tũthome mũhari wa 4, hekuga atĩrĩrĩ, atĩ ithe wa Jakubu arĩ o nda ya nyina. Ithe wao Jakubu arĩ o nda ya nyina-rĩ, nĩagianaga na mũrũ wa nyina Esau. O mũrũ wa nyina ũrĩa marĩ a mahatha. Rĩrĩa Jakubu atuĩkire mũndũ mũgima, nĩarũĩire na Ngai. Kamũhari wa 4 gakauga, agĩkĩrũa na mũraika akĩmũhota. Jakubu agĩkĩrĩra, agĩthaithaga mũraika ũcio amũrathime. Na rĩrĩ, arĩ o kũu Betheli, Ngai agĩũka kũrĩ we akĩmwarĩria. Nĩkĩ kĩa bata mũno kĩroho-inĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa kũgegania? Jakubu nĩ arĩ mũtangĩku, na nĩguo kwarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere thutha wa gwĩka ũrĩa
kwahotekire kũgitĩra andũ ake, akĩgĩa na gĩikaro kĩa hama ũtukũ ũcio. O hĩndĩ ĩyo rĩ, Jakubu akĩhithũkĩrwo nĩ mũthuri, na nĩguo twathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 kamũhari ka 24, na nĩho hekugaga atĩ nake Jakubu agĩtigwo arĩ o wiki, na hagĩũka mũndũ magianire nake o nginya gũgĩthererũka. Tũkona atĩ gĩkĩ nĩ kiugo kĩngĩtaũrwo harauga o hĩndĩ o ĩyo Jakubu akĩhithũkĩrwo nĩ mũthuri thĩinĩ wa gĩcigo kĩu twathoma. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩngĩtaũrwo na njĩra ya mwanya na kũrehe ũngai. Thoma Isaya 53 kamũhari ka 3, na nĩho hekuga atĩrĩrĩ: ndungata ĩyo nĩ yanyaririrwo na ĩkĩregwo nĩ andũ. Arĩ mũndũ wa kĩeha kĩingĩ na wonete thĩna, o ta mũndũ ũrĩa andũ mahithaga mothiũ mao matikamuone rĩ. Ndungata ĩyo nĩ yanyaririrwo na ĩkĩregwo nĩ andũ. Arĩ mũndũ wa kĩeha kĩingĩ na wonete thĩna, o ta mũndũ ũrĩa andũ mahithaga mothiũ mao matikamuone rĩ. Anyaririrwo na ithuĩ tũtigana kũmũtĩĩa. Hau nĩho tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 53 kamũhari ka 3. Na tũgacoka tũkona thĩinĩ wa Danieli, onake nĩ yatũmĩraga kiugo kĩu gwĩta mũhunjia wetagwo Mikaeli. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Danieli 10 mũhari wa 5, hekuga: nĩ ndatirire maitho na igũrũ, ngĩona mũndũ wĩhumbĩte nguo cia gatani na njohero eyohete mũcibi wa thahabu. Na nĩkĩo kiugo gĩatũmĩragwo nĩ Joshua kuonania mũtongoria wa jeshi kana mũtongoria wa mbũtũ ya ita ya Mwathani, ũrĩa Joshua amwĩtaga Mwathani Yahwe we mwene. Tũkona ũrĩa handĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 5 mũhari wa 13 nginya mũhari wa 15, harĩa hekuga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jeriko, agĩtira maitho akĩona mũndũ ũrũgamĩte amũrorete, anyitĩte rũhiũ rwa njora na guoko. Nake Joshua agĩgĩthiĩ harĩ we, akĩmũũria atĩrĩ: we wa mwena witũ kana wa thũ citũ? Mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ: gũtirĩ mwena ndĩ, njũkĩte ta mũnene wa mbũtũ ya ita ya Mwathani. Nake Joshua akĩgũithia, akĩhutia thĩ na thithi, akĩmũthathaiya, agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ: mwathi wakwa, ũkwenda niĩ ndungata yaku njĩke atĩa? Mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita ya Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ: amba ũrute iratũ, nĩ ũndũ handũ hau ũrũngiĩ nĩ hatheru. Nake Joshua agĩĩka o ta ũguo erirwo. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma mũthenya wa Jumapili, na hakauga atĩrĩrĩ: hatarĩ nganja gatagatĩ-inĩ wa mbara ĩyo, Jakubu nĩ ataũkĩirwo atĩ marũndanaga na Ngai we mwene, na ciugo ciake ndigũkũrekia nginya ũndathime. Ũguo tũthomire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 kamũhari ka 26 eyonanirie. No kĩo gĩa kũnyita Ngai na kũrega kũmũrekia kũronania wendi wake mũnene wa kuoherwo na kũrũngaria njĩra yake
na mwathani wake. Ihĩtia rĩrĩa rĩtwarĩrĩire Jakubu kuoya ũrigithathi na njĩra ya ungumania kana ya magendo nĩrĩa mũcokereire mbere yake na njĩra nene. Ndarĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa ciĩranĩro cia Ngai, no nĩethete njĩra ya gũtũmĩra hinya wake kũrehe maũndũ marĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ kũhingia na ihinda na njĩra yake. Hau tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets kana Agu na Arathi rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White. Naguo ũira atĩ nĩoheirwo warĩ gũcenjia rĩtwa kuma kĩririkano gĩa rĩhia rĩake nginya rĩrĩa rĩrĩ mũririkanagia ũhotani wake. Rĩtwa rĩaku mũreka akiuga ndũrĩtagwo Jakubu rĩngĩ, ũrĩa wakuoya ithenya rĩene, no Isiraeli, nĩ tondũ nĩũrũĩte na Ngai na andũ na ũkahotana. Ota ũtũthomire thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mũtwe kĩa kĩambĩrĩria 32 kamũhari ka 28. We ũgereire maũndũ-inĩ marĩkũ ũhoro wĩgiĩ kũgiana na Ngai? Gwĩka ũguo nĩ kuga atĩa? Na nĩkĩĩ hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe nĩ ũndũ wa bata gũkorwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ ta macio? Tũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa gĩcigo kĩngĩ kĩa mũthenya wa Jumatatũ kĩrĩa kĩrauga ariũ a ithe gũcemania. Tukona kuma Penieli ũthiũ wa Ngai, rora kĩambĩrĩria 32 mũhari wa 30 kĩambĩrĩria 32 mũhari wa 30 akauga nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩta handũ hau Penieli akiuga atĩrĩ, tondũ nĩnyonete Ngai ũthiũ kwa ũthiũ na akahonokia muoyo wakwa. Kũndũ kũrĩa macemanirie na Ngai, Jakubu nĩathire gũcemania na mũrũ wa ithe. Thutha wa mĩaka 20 ya kũheranĩra, Jakubu akĩmuona okĩte na andũ 400. Kĩambĩrĩria 33 kamũhari ka mbere. Jakubu akĩgĩa guoya na akĩharĩria we na bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa ũndũ o wothe ũngĩkĩka. Thoma kĩambĩrĩria 33. Nĩ ũkuruhanu ũrĩkũ warĩ ho gatagatĩ-inĩ ka Jakubu kuona ũthiũ wa Ngai kũrĩa Penieli na Jakubu kuona ũthiũ wa mũriũ wa ithe wao? Ũkuruhanu ũcio ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũrata witũ na Ngai na ũrata witũ na ariũ a maithe maitũ o ũrĩa mangĩkorwo? Reke tũthome thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩyo 33. Na ĩkuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Jakubu agĩtira maitho akĩona Esau agĩũka ena andũ 400. Koguo akĩgayanĩria Lea na Rakeli ona ndungata iria 2 cia airĩtu, o mũndũ ciana ciake. Ndungata icio 2 cia airĩtu na ciana ciacio agĩtongoria. Lea na ciana ciake makĩrũmĩrĩra, nake Rakeli na Josefu makĩrigia. Jakubu we mwene agĩthiĩ mbere yao akĩinamagĩrĩra, akĩhutagia thĩ maita 7 nginya agĩkuhĩrĩria mũrũ wa nyina. No rĩrĩ, Esau agĩteng'era
kũmũtũnga, akĩmũnyita, akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya, nao erĩ makĩreranĩra. Rĩrĩa Esau ainamũkire, akĩona atumia na ciana, akĩũria atĩrĩ, andũ aya wĩnao rĩ, nĩa? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, mwathi wakwa, ici nĩ ciana iria Ngai andanaheire nacio, akahe nĩ ũndũ wa wega wake. Nacio ndungata iria cia airĩtu na ciana ciacio igĩũka hakuhĩ, ikĩinamĩrĩra, nake Lea na ciana ciake o taguo magĩũka hakuhĩ makĩinamĩrĩra. Mũthia-inĩ Rakeli na Josefu o nao magĩũka hakuhĩ makĩinamĩrĩra. Nake Esau nĩoririe atĩrĩ, ikundi iria ingĩ ndĩracemanirie nacio rĩ, ũrendaga kuonania atĩa nacio? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, irarĩ cia gũtũma njĩtĩkĩrĩke nĩwe. No Esau akiuga atĩrĩ, mũrũ wa maitũ, niĩ ndĩna indo cia kũigana, ikara na iria wĩ nacio. Nake Jakubu akiuga atĩrĩ, aca, ndagũthaitha, angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, amũkĩra kĩheo gĩakwa, ũkwĩra na matĩ, kuona ũthiũ waku na no ta kuona ũthiũ wa Ngai, amu nĩwanyamũkĩra na wendo mũnene. Ndagũthaitha, amũkĩra kĩheo kĩu kũreheire. Ngai nĩanjiguĩrĩire tha, akahe kĩrĩa gĩothe angĩenda. Jakubu agĩkĩringĩrĩria Esau nginya agĩtĩkĩra. Esau agĩkiuga atĩrĩ, nĩtũthiĩ na nĩniĩ gũgũtongoria. No Jakubu agĩcokia atĩrĩ, we nĩũĩ atĩ ciana itirĩ na hinya, na ningĩ mbũri na ng'ombe iria irongithia, no niĩ ndĩracirora. Ingĩhanyũkio ona angĩkorwo no mũthenya ũmwe tu, ciothe no gũkua. Ndagũthaitha, mwathi wakwa, thiaga mbere yakwa, na niĩ njũkage o kahora, ndwaranĩte na mahiũ na ciana o nginya ngagũkora Idomu. Esau agĩkiuga atĩrĩ, kĩreke ngũtigĩre andũ amwe o arĩa ndĩ nao. Nake Jakubu agĩcokia atĩrĩ, hatirĩ bata, amu kĩrĩa ngwendaga no gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Tũngĩcoka o harĩa tũgũthomete, hamwe na kĩũria gĩkũragia atĩrĩrĩ, ũkuruhanu ũcio ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũrata witũ na Ngai na ũrata witũ na ariũ a maithe maitũ o ũrĩa mangĩkorwo. Jakubu akĩmũinamĩrĩra mũrũ wa ithe maita mũgwanja, o taguo twathoma kamũhari gatatũ, na kũmwĩta mwathani wakwa, kamũhari ka 8 na kamũhari ka 13 na kamũhari ga 15, na akĩĩta ndungata yake kamũhari ka 5. Ringithania na kĩambĩrĩria 32 mũhari wa 4 na wa 18 na wa 20. Reke tũthome handũ hau. Kĩambĩrĩria 32 kamũhari ga 4 ga 18 na ka 20. Akauga atĩrĩrĩ, akĩmataara akĩmera atĩrĩ, ũũ nĩguo mũgũthiĩ kwĩra mwathi wakwa Esau, ndungata yaku Jakubu ĩkuga atĩrĩ, ndĩraikaraga na Labani na ngoretwo kuo nginya rĩu, nawe nĩ ũrĩ mũcokeria ũmwĩre atĩrĩ, nĩ cia ndungata yaku Jakubu, na kĩheo
gĩa kũhe mwathi wakwa Esau na Jakubu arĩ thutha witũ agĩũka. Agĩcoka agĩtara wa kerĩ na wa gatatũ na arĩa othe marũmagĩrĩra ndũrũ icio, akĩmera atĩrĩ, ũguo nĩguo mũrĩraga Esau mwamũtũnga. Ningĩ ũndũ wa bata Jakubu nĩ kũinamĩrĩra maita mũgwanja kũronania irathimo mũgwanja cia ithe. Na no tũthome ũguo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27 kamũhari ka 27 nginya 29. Naho nĩho hekuga atĩrĩrĩ, agĩkĩmũkuhĩrĩria amũmumunye, nake Isaka akĩnungĩra nguo ciake, agĩkĩmũrathima, akĩmwĩra atĩrĩ, mũnungo wa mũrũ wakwa, o ta mũnungo wa mũgũnda ũrĩa mwathani arathimĩte. Ngai arokũheaga ime rĩrĩa riumaga igũrũ, na aronoria mĩgũnda yaku, arokũhe irio nyingĩ na ndibei nyingĩ. Ndũrĩrĩ irotuĩka ndungata ciaku, na andũ marokũinamagĩrĩra. Ũrowathaga andũ anyu othe, na ciana cia maitũguo irokũinamagĩrĩra. Arĩa marĩ kũrumaga maronyitagwo nĩ kĩrumi, na arĩa marĩ kũrathimaga marorathimagwo. Tũkona hau thĩinĩ wa kĩambĩrĩrio 47 kĩrathimo kĩu nĩ kĩagwetirwo nĩ Jakubu. Ningĩ rĩrĩa ainamagĩrĩra agarũranagia kĩrathimo kĩa ithe wao. Bũrũri ũhoro wĩgiĩ kũinamĩrĩra kũrĩ we, ũguo twathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩrio 27 kamũhari ka 29. Tũgĩthiĩ na mbere tũrona atĩ kwahanaga wendi wa Jakubu warĩ kũrĩha thirĩ wake kũrĩ mũrũ wa ithe, na acokie kĩrathimo kĩrĩa aigĩte kuma kũrĩ we. Ũngĩrora thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 33 mũhari wa 11, kĩambĩrĩria 33 mũhari wa 10 hekuga atĩrĩrĩ, nake Jakubu akiuga atĩrĩ, aca, ndagũthaitha, angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩte nĩwe, amũkĩra kĩheo gĩakwa, ngũkwĩra nama atĩ kuona ũthiũ waku no ta kuona ũthiũ wa Ngai, amu nĩwanyamũkĩra na wendo mũnene. Gĩtũmi thutha ũcio Jakubu akĩra Esau, nĩnyonete ũthiũ waku, o taguo twathoma mũhari wa 10. Na gĩtũmi kĩa ciugo ici cia Jakubu cia mwanya nĩ gũtaũkĩrwo atĩ Esau nĩamuoherete. Kiugo gĩa Kĩhibirania ratsa, gũkenio, thĩinĩ wa gĩcigo kĩu twathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 33 mũhari wa 10, nĩ kiugo kĩa ũndini gĩkoragwo gĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩgongona o gĩothe gĩkenanagia, gĩtĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩcokaga gĩkonania wohanĩri umĩte na igũrũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 22 mũhari wa 27 na ibuku rĩa Amosi 5 mũhari wa 22, tũngĩthoma gacigo kau gekuga atĩrĩrĩ, kwamba gũthoma ibuku rĩa maũndũ ma Alawii
akauga atĩrĩrĩ, Jehova agĩkĩaria o rĩngĩ na Musa akĩmwĩra ũũ, rĩrĩa ndegwa kana gatũrũme kana mbũri yaciarwo yagĩrĩire gũikara na nyina thikũ 7, no kuma mũthenya wa 8 gũthiĩ na mbere no ĩtĩkĩrĩke ĩrĩ igongona rĩa gũcinwo na mwaki harĩ Jehova. Nayo Amosi 5 mũhari wa 22 akauga, ona mwandehere magongona manyu ma njino, ona kana magongona manyu ma irio cia mũgũnda, ndimamũkĩra. Ndirũmbũiya magongona ma thayũ marĩa mũrutaga nyamũ iria mũnoretie. Nake Jakubu kuoherwo kũrĩa Penieli, kũrĩa onire ũthiũ wa Ngai, nĩ ũcokeretwo nĩ maũndũ marĩa onire hĩndĩ ĩrĩa oheirwo nĩ mũrũ wa ithe. Ũndũ ũrĩa augaga onire ta arĩ ũthiũ wa Ngai. Jakubu ahanire ta acokera ũikaro wa kerĩ wa Penieli. Ũikaro wa mbere ũkĩharĩria ũikaro wa kerĩ. Jakubu nĩ oheirwo nĩ Ngai na mũrũ wa ithe. Ihinda rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtaũkĩrwo gũkĩra hau mbere ũhoro wa wega wa Ngai. Nĩkĩĩ wathoma ũhoro wĩgiĩ wega kũgerera ũrĩa andũ angĩ tiga Ngai makuoherete? Lesoni ya 10 mũthenya wa Jumanne. Dina kũnyitwo na hinya. Na rĩu tondũ Jakubu nĩ maiguanire na mũrũ wa ithe, akĩenda gũtũũra Kaanani na thayũ, kiugo Shalemu na ũgitĩri. Kĩambĩrĩria 33 mũhari wa 18 ĩroiga, Jakubu oimĩte Mesopotamia nĩ akinyire na thayũ itũũra-inĩ rĩa Shekemu bũrũri-inĩ wa Kaanani na agĩaka kambĩ yake hakuhĩ na itũũra rĩu. Na kuma kiugo Shalom, thayũ, itĩna rĩa mbere nĩcio cionanagia rũgendo rwake. Thutha wa kũgũra mũgũnda kuma kũrĩ aikari a kũu, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 33 mũhari wa 19, rĩu hau ahagũrire mbeca cia betha 100 kuma kũrĩ njiarwa cia Hamori, ithe wa Shekemu. Athondekire kĩgongona hau, kuonania wĩhokeku wake na kũmenya ũrĩa arabatara Mwathani, tondũ kũrĩ magongona mothe kwarĩ na ikinya rĩa gũthathaiya, no rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mũtũũrĩre-inĩ wake. Jakubu, ũcio Isiraeli, nĩ ekorire hatĩka-inĩ cia gũikara mũgũnda-inĩ ũcio, o ta Isaka kũrĩa Gerari marĩ na Abimeleku. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 26 mũhari wa mbere nginya 33 nĩ twathomire ũhoro ũcio. Jakubu nĩ ageragia gwetha gwa gũkoma gwa Akaanani. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 34 nĩ tũgũthomeirwo hau kabere, nĩkĩĩ gwathire na mbere gũthũkia mĩbango yake ya gũikara na thayũ. Rũgano rũrũ rwa ũndũ ũcio wekĩkire wa ũũra-thoni wonanagia mũikarĩre na ciĩko itarĩ na mũrũgamo wĩhandĩte. Nake Shekemu, ũrĩa warĩ na maũndũ ma ũũra-thoni, ũrĩa wanyitire Dina kĩa hinya, no ataarĩrio ta mũndũ wakoragwo na muoroto mwega na wendete Dina, na ũrĩa ageragia gũcũnga mũhera, ona arĩ na wendi wa kũgeria kĩgongona-inĩ kĩa ũndũire gĩa kũruithio. Hĩndĩ ĩyo, Simeoni na Lawi, arĩa meyonanagia ta arangĩri a Ngai na maathani make,
na arĩa mareganaga na kũhikania na Akaanani ta ũrĩa merĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Lawi 19:29 ĩroiga, mũtikanatũme airĩtu anyu magwatwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa kũmatua maraya hekarũ-inĩ. Mũngĩgeka ũguo-rĩ, nĩ mũkagarũrũkĩra ngai ingĩ, naguo bũrũri ũkĩiyũre waganu. Magĩcokerera maheeni thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 34:17. Na rĩrĩ, tondũ Shekemu nĩyekĩte Dina mwarĩ wa ithe wao ũndũ wa gĩconoko, hĩndĩ ĩyo Simeoni na Lawi, arĩa meyonanagia ta arangĩri a Ngai na maathani make, na arĩa mareganaga na kũhikania na Akaanani ta ũrĩa merĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Lawi 19:29 ĩroiga, mũtikanatũme airĩtu anyu magwatwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa kũmatua maraya hekarũ-inĩ. Mũngĩgeka ũguo-rĩ, nĩ mũkagarũrũkĩra ngai ingĩ, naguo bũrũri ũkĩiyũre waganu. Magĩcokerera maheeni thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 34:17. Na rĩrĩ, tondũ Shekemu nĩyekĩte Dina mwarĩ wa ithe wao ũndũ wa gĩconoko, ariũ acio a Jakubu nĩmacokeirie Shekemu na ithe wa Hamori na ũhinga. Na nĩmeharĩirie kũũraga na gũtaha thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 34:25-27. Na rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ, na nĩrĩo arũme othe meheirwo nĩ ruo, ariũ erĩ a Jakubu, nĩo Simeoni na Lawi, arĩa maarĩ a nyina ũmwe na Dina, makĩoya hiũ ciao cia njora, magĩtoonya itũũra-inĩ, andũ akuo materĩgĩrĩire, makĩũraga arũme othe. Ona nĩmooragire Hamori na Shekemu, magĩcoka makĩruta Dina nyũmba gwa Shekemu, magĩĩthiĩra. Thutha wa kũũragwo, ariũ acio angĩ a Jakubu magĩũka, magĩtaha itũũra-inĩ rĩu, magĩtaha indo itũũra-inĩ rĩu nĩguo marĩhĩrie ũndũ wa ũũra-thoni ũrĩa mwarĩ wa ithe wao ekĩtwo. Ciĩko cia kĩeha. Nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩa kwaga kũherithia mũthuri o ũmwe tu ũrĩa wekĩte gĩĩko kĩu? No nĩ maarĩ na ũhoti wa kũmarehera mathĩna mangĩ maingĩ. Naguo ũhoro wa Jakubu, we arũmbũyagia thayũ tu. Rĩrĩa aamũkĩrire ndũmĩrĩri ya mwarĩ nĩ aanyitirwo nĩ kĩeha, no ndaigana gũtamũka ũndũ. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 34:5 ĩroiga, ona kũrĩ ũguo, thutha wa kũnyita ndũmĩrĩri ya ũrĩa ariũ ake maacokire gwĩka, nĩ aamanyũrũririe atekũhithĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩarũmĩrĩire. Nĩmwandanga nĩ gũtũma nyonekane ta mũndũ mũũru ũtangĩendeka gatagatĩ-inĩ ka aikari a bũrũri ũyũ, arĩa nĩ Akaanani na Aperizi. Na rĩu, tondũ tũrĩ anini, nĩmekũnyitana na moke manjũrage. Nĩmekũniina nyũmba yakwa na niĩ. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 34:30. Maita marĩa
Maita marĩa maingĩ nĩ tũrona maheni na makinya ma ũtugi na wega ng'ano-inĩ ici. Ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ mũũmbĩre wa mũndũ. Mũthenya wa Jumatano, kũhoya mĩhianano kũrĩa gũtoretio. Tũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 34, twambĩrĩrie 30, tũthiĩ 35 nginya 15. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũngĩthoma ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthathaiya na nĩ ũhoro ũrĩkũ tũngĩthoma wĩgiĩ gũthathaiya kwa ma kũringana na ũrĩa kũrekĩka haha? Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 34, kwambĩrĩria mũhari wa 30. Rekei tũthome. Nake Jakubu nĩ erire Simeoni na Lawi atĩrĩ, rĩu inyuĩ nĩ mwandehera thĩĩna. Akaanani, Aperizi na andũ othe a bũrũri nĩ mekũmena. Andũ acio mangĩcokanĩrĩra manjũkĩrĩre niĩ na andũ akwa othe, no kũniinwo tũngĩniinwo, tondũ ndirĩ na andũ aingĩ. No makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩtĩkĩra mwarĩ wa maitũ atuuo mũmaraya. Kĩambĩrĩria 35, 1-15. Ngai nĩ erire Jakubu atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Betheli ũgatũũre kuo. Na rĩrĩ, wakinya kũu ũnjakĩre kĩgongona. Niĩ Ngai ũrĩa wakuumĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa maitũguo Esaũ. Ũguo Jakubu akĩĩra andũ a mũciĩ wake o hamwe na arĩa othe maarĩ nake atĩrĩ, eheriai ngai ng'eni iria mwĩ nacio, mwĩtherie na mwĩhumbe nguo njerũ. Nĩ tũkuuma gũkũ tũthiĩ Betheli ngaakĩre Ngai kĩgongona. Ngai ũcio nĩwe wandeithirie rĩrĩa ndaarĩ na thĩĩna, na nowe ũtũũraga hamwe na niĩ kũrĩa guothe thiaga. Ũguo makĩnengera Jakubu ngai ng'eni iria maarĩ nacio na icũhĩ iria ciarĩ matũ mao, nake agĩcihitha rungu rwa mũgandi ũrĩa warĩ hakuhĩ na Shekemu. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jakubu na ariũ ake mohire rũgendo magĩthiĩ, Ngai agĩtũma andũ a matũũra marĩa mamarigicĩirie manyiitwo nĩ guoya, magĩkĩaga kũmarũmĩrĩra. Jakubu na andũ ake nĩ maathiire magĩkinya Luzi, bũrũri-inĩ wa Kaanani. Luzi nĩkuo gwĩtagwo Betheli. Nĩ aakire kĩgongona kũu, akĩgĩĩta kũndũ kũu Ngai wa Betheli, amu kũu nĩkuo Ngai aamũmĩrĩirie rĩrĩa oragĩra mũrũ wa nyina. Nake Debora, mũreri wa Rebeka, agĩkua, agĩthikwo o rungu rwa mũgandi warĩ mwena wa nakĩenda wa Betheli. Ũguo mũtĩ ũcio ũgĩĩtwo mũgandi wa maithori. Rĩrĩa Jakubu aacookire kuuma Mesopotamia, Ngai nĩ aamumĩrĩire rĩngĩ, akĩmũrathima. Ngai nĩ aamwĩrire atĩrĩ, wee wĩtagwo Jakubu, no kuuma rĩu ũrĩĩtagwo Isiraeli. Ũguo Ngai akĩmũtua Isiraeli. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai Mwene-Hinya-Wothe. Ciarana, nĩ ũgaatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o na ithe wa athamaki. Ningĩ nĩngũkũhe bũrũri ũyũ ũrĩa ndaheire Aburahamu na Isaaka, o na thutha-inĩ nĩngaahe njiarwa ciaku. Thutha wa ũguo Ngai akĩmũtiga, nake Jakubu akĩhaanda ihiga rĩa kĩririkano hau Ngai aamwarĩirie, akĩrĩitĩrĩria ndibei na maguta, akĩrĩamũra.
Koguo agĩtua handũ hau Betheli. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũngĩthoma ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthathaiya kwa ma kũringana na ũrĩa kũrekĩka haha? Orĩo, thutha wa Jakubu gũteta atĩ thayũ wake marĩ na Akaanani wĩna hũthio, thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 34 mweri wa 30, nake Jakubu nĩ erire Simeoni na Lawi atĩrĩ, rĩu inyuĩ nĩ mwandehera thĩna. Akaanani, Aperizi na andũ othe a bũrũri nĩ mekũmena. Andũ acio mangĩcokanĩrĩra manjũkĩrĩre, niĩ na andũ akwa othe no kũninwo tũngĩninwo, tondũ ndirĩ na andũ aingĩ. Na thutha wa ariũ ake erĩ gũkomwo thĩinĩ wa mũhari wa 31, no makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩtĩkĩria mwarĩ wa maitũ atuo mũmaraya. Ngai ekĩrire Jakubu ngoro atige Shekemu na acoke Betheli nĩguo erũhie kĩrĩkanĩro. Hatirĩ nganja Mwathani amwĩrire atĩ akinya kũu ake kĩgongona. Ihinda-inĩ rĩu, ũndũ wa mbere kwandĩkwo thutha wa Jakubu gwathwo nĩ Ngai na kwĩra andũ a Kaanani mateanĩrie ngai ciao cia mĩhianano, ũndũ ũrĩa wonekanire ta kĩhũthanio itũũra-inĩ rĩa Shekemu, hamwe na mĩhianano ĩrĩa yaiyĩtwo nĩ Rakeli. Ririkana Rakeli nĩ aiyĩte mĩhianano. Kĩambĩrĩria 31 mũhari wa 19 na mũhari wa 32 ĩroiga, maũndũ-inĩ maya mothe nĩ ma bata kũrĩ rĩciria rĩa kĩrĩkanĩro na Ngai. Ngai ici cia mĩhianano ciaigĩtwo na gũkorwo ciathathaiyagio ona thengia gũkorwo Jakubu nĩ arĩ na ũrata wa kwĩima na Ngai. Ũndũ ũcio ndwarĩ mũiganu. Jakubu kuma Shekemu nĩgetha orĩre kũgucĩrĩrio nĩ Akaanani. Jakubu nĩ agĩrĩire nĩ kweheria ngai icio cia mĩhianano thĩinĩ wa ũikaro ũcio na ngoro-inĩ cia andũ. Mũtaratara wa kwĩrira ũkoragwo na maũndũ maingĩ thengia ũhoro wa kuma kũndũ kũmwe na gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, kana kuma kanitha ũmwe na gũthamĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gwetha wega wa Ngai tũhotithio kweheria ũhoro wa mĩhianano thĩinĩ wa ngoro citũ, gũtekũmakania kũrĩa tũikaraga, amu no twĩthondekere mĩhianano kuma kũrĩ kĩndũ o gĩothe. Nake Jakubu agĩathĩkĩra Ngai na agĩthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai amwathire. Ngai nĩ aingĩrĩire ũhoro ũcio, na guoya wa Ngai ũkĩhutia andũ othe mamathiũrũrũkĩirie na matiageririe gũtharĩkĩra Jakubu. Jakubu nĩ hĩndĩ ĩyo eharĩirie gũthathaiya na andũ arĩa marĩ hamwe nake. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 34-35 mũhari wa 6,
Jakubu na andũ ake nĩ maathire kũndũ kũu Jakubu na andũ ake nĩ maathire magĩkinya Luzi bũrũri-inĩ wa Kaanani. Luzi rĩu gwĩtagwo Betheli. Kuonania atĩ ũrũmwe wa nyũmba yake nĩ wacokire, Jakubu aheire handũ hau rĩtwa El-Betheli, kana Ngai wa Betheli, rĩtwa rĩa kũmũririkania kĩroto gĩake gĩa ngathĩ, ta rũri rwa gũcokia ũrata gatagatĩ-inĩ ka igũrũ na thĩ ũrĩa wathũkĩtio kwa ihinda rĩu nĩ wacokio. Ũtĩtĩrithia nĩ ihinda rĩrĩ kũrĩ Ngai wa Babeli. Handũ hau ũtĩtĩrithia nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ Ngai wa Babeli. Handũ hau mũhari ũyũ wake kĩũmbe ũkuruhanaga rĩngĩ rĩrĩa Ngai aririkanagia Jakubu rĩtwa rĩake Isiraeli. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 23 mũhari wa 10, Ngai nĩ amwĩrire atĩrĩ, wee wĩtagwo Jakubu, no kuma rĩu ũrĩtagwo Isiraeli. Koguo Ngai akĩmũtua Isiraeli, na ciĩranĩro igĩrĩ iria kĩrathimo kĩu kĩonanagia. Kĩrathimo kĩa Jakubu wa mbere kiugaga umithio wa matunda, gũtheremio kwa mbeũ ya kĩmesia na njiarwa cia mabũrũri maingĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 35 mũhari wa 11 ũrĩa ũroiga, Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai mwene hinya wothe, ciarana nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, ona ithe wa athamaki. Wa kerĩ, ĩrongoragia bũrũri wa kĩĩranĩro. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 35 mũhari wa 12, nĩ ngũkũhe bũrũri ũyũ ũrĩa ndaheire Aburahamu na Isaka, ona thutha-inĩ nĩ ngaũhe njiarwa ciaku. Nĩ njĩra ĩrĩkũ hũthũ mũno ũhoi wa mĩhianano ũngĩingĩra ngoro-inĩ citũ, na tũngĩka atĩa ũhoro-inĩ ũcio? Mũthenya wa Aramithi, gĩkuũ kĩa Rakeli. Tũrerwo tũthome ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 35 kwambĩrĩria mũhari wa 15 nginya 29. Ibuku rĩrĩ nĩ tũrathomeirwo hau kabere. Nĩ haro ĩrĩkũ ĩngĩ Jakubu ang'ethanĩire? Nĩ haro irĩkũ ningĩ ingĩ Jakubu ang'ethanĩire nacio thĩinĩ wa nyũmba yake ĩrĩa yarĩ na wathe mũnene? O hĩndĩ Jakubu oimire Betheli, nĩ gwakorirwo na maũndũ matatũ matakuruhanĩte monanirie itĩĩna rĩa mũico rĩa rũgendo rwake erekeire bũrũri wa kĩĩranĩro. Kĩhinga-nda kĩa Jakubu gĩgĩciarwo, Rakeli agĩkua, na Rubeni irigithathi rĩa Jakubu, na Lea agĩkoma na thuriya ya Jakubu. Onakorwo maandĩko matiugĩte nĩkĩĩ gĩtũmi gĩa mũthuri mũnyinyi agĩka gĩĩko kĩũru ta kĩu-rĩ, kũrĩ na ũhotekanu atĩ endaga gũthaahia gũciarwo gwa kĩhinga-nda kĩa Jakubu na gũcambithia kĩririkano kĩa Rakeli. No ithuĩ tũtiũĩ. Gũciarwo gwa kĩhinga-nda kĩa Jakubu ĩkuruhanĩtio na Bethilehemu. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 30
na ithano mũhari wa 19 nĩ tũgũthomeirwo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itoka cia bũrũri wa kĩĩranĩro. Gũciarwo gũkũ nĩ hĩndĩ ĩyo kũhingagia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rita rĩa mbere nĩ ũndũ wa matukũ megũka ma Isiraeli, na mũtumia ũrĩa wamũteithagĩrĩria kũgĩa mwana na ũrathi akĩmwĩra Rakeli ndũkamake. Ciugo o ta iria ciagwetirwo nĩ Ngai akĩũmĩrĩria Abrahamu thĩinĩ wa ibuku akĩũmĩrĩria Abrahamu Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa mbere. No tũririkane ũndũ wa bata nĩ atĩ Jakubu nĩ acenjirie rĩtwa rĩrĩa Rakeli aheire mũriũ, amũhete Beni-Oni, rĩrĩa riugaga mwana wa kĩrĩro gĩakwa, kuonania ruo rwake, akĩmwĩta Benjamini, rĩrĩa riugĩte mwana wa guoko kwa ũrĩo. Rĩngĩ kuuga atĩ mwena wa rũgũrũ nĩgetha onanie mwĩhoko harĩ bũrũri wa kĩĩranĩro na maũndũ mothe Ngai augĩte agekĩra andũ ake thutha wa gũikara kũu. Ona kũrĩ ũguo, ihinda-inĩ rĩu Rubeni nĩmatharirie na Biliha, thuriya ya ithe na mũruti wa wĩra wa Rakeli. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 35 mũhari wa 25. Nao ariũ a Biliha, ndungata ya Rakeli ya mũirĩtu, maarĩ Dani na Naftali. Tũtiũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ ekire maũndũ ma ũra-thoni ta macio, tiga o gũkorwo atuĩkire ngerekano ya waganu wa mũndũ. Ũndũ wa kũgegania-rĩ, Jakubu ndacokirie ũndũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwagarara watho, onakorwo nĩamenyithirio ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 35 mũhari wa 22. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jakubu atũũraga bũrũri-inĩ ũcio, Rubeni nĩakomire na Biliha ũrĩa warĩ mũtumia wa kũigwo wa ithe, na ithe akĩmenya ũndũ ũcio. No gũkorwo ihinda-inĩ rĩu rĩa mũtũũrĩre wake, Jakubu nĩarĩ na mwĩhoko harĩ Ngai atĩ nĩakahingia kiugo gĩake onakorwo nĩathiũrũrũkĩirio nĩ mehia na maũndũ moru. Nĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa wĩhokeku kĩonanagia thĩinĩ wa ariũ othe 12 a Jakubu arĩa magatuĩka ngomi cia Isiraeli. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 35 kwambĩrĩria 22 nginya 26. Ĩkuuga na rĩrĩ, rĩrĩa Jakubu atũũraga bũrũri-inĩ ũcio, Rubeni nĩakomire na Biliha ũrĩa warĩ mũtumia wa kũigwo wa ithe, na ithe akĩmenya ũhoro ũcio. Jakubu aarĩ ithe wa ariũ 12. Ariũ a Lea maarĩ Rubeni, irigithathi rĩa Jakubu, Simeoni, Lawi, Juda, Isakaru na Zebuloni. Nao ariũ a Rakeli maarĩ Josephu na Benjamini. Nao ariũ a Biliha, ndungata ya Rakeli ya mũirĩtu, maarĩ Dani na Naftali. Nao ariũ a Zilpa, ndungata ya Lea ya mũirĩtu, maarĩ Gadi na Asheri. Ariũ acio a Jakubu maciarĩirwo Mesopotamia.
no ti mũndũ wĩna ũtugi wa kũgucĩrĩria o ta ũrĩa tũkuona, no ona kũrĩ na mathĩna maingĩ ũguo, mawathe mothe ona ũru ũtahithĩtwo ta Rubeni na Bilha, wendi wa Ngai nĩ ũkũhingio kũgerera nyũmba ĩno. Hatirĩ kũmakania ũrĩa nyũmba ĩno yarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Hatarĩ kũmakania ũrĩa nyũmba ĩno yarĩ na mathĩna maingĩ mũno, ona kũrĩ na mahĩtia ma mũndũ, muoroto wa Ngai no mũhaka ũhingio. Ta wĩcirie ũrĩa kũngĩhanĩka angĩkorwo andũ nĩ manyitanagĩra na angĩkorwo nĩ mathĩkagĩra Ngai. Hihi maũndũ mangĩkorwo marĩ mahũthũ atĩa? Ũguo nĩ ta kuuga gũtangĩka na kũmaĩrĩria Ngai kũhingia wendi wake. Mũthenya wa Jumaa, Juni 3, rĩciria rĩa kuongerera. Reke tũthome ibuku rĩa Ellen G. White, ũtukũ wa kũgiana, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 195 nginya 203. Nĩ ibuku Patriarchs and Prophets. Ũmenyeru wa Jakubu hĩndĩ ĩrĩa ya kũgiana na kũnyamarĩka wonanagia magerio marĩa andũ a Ngai mageragĩra mbere ya Kristo okĩte rĩa kerĩ. Ũguo nĩguo ũmenyeru ũgakorwo na andũ a Ngai hĩndĩ ya gũtangĩka rĩa mũico na mahinya marĩa moru. Ngai nĩ akaageria wĩhokeku, kũũmĩrĩria kwao, wĩtĩkio mũrũmu thĩinĩ wa hinya wake kũmahonokia. Saitani nĩ akaageria kũmamakia na rĩciria atĩ maũndũ mao matirĩ na mwĩhoko na mehia mao nĩ manene atĩ matingĩkĩoherwo. Nĩ magakorwo na guoya mũingĩ meciria ũhoro wa mawathe mao, na marora mũtũũrĩre wao, wĩtĩkio wao nĩ ũkanyiha. No maririkana tha nyingĩ cia Ngai na kwĩrira kwao, nĩ magathaitha ciĩranĩro ciake iria ciaheanirwo kũgerera Kristo kũrĩ arĩa matarĩ na ũteithio na ehia arĩa merira. Wĩhokeku wao ndũgatũma maremererwo, nĩ tondũ mahoya mao matirĩcokagia o rĩo. Nĩ makenyitĩrĩra hinya-inĩ wa Ngai o ta ũrĩa Jakubu enyitĩrĩire mũraika, na thiomi cia mĩoyo yao igakorwo ndingĩtigana nawe nginya ũndathime. No rũgano rwa Jakubu nĩ kũũmĩrĩrio atĩ Ngai ndateanagĩria andũ arĩa makunyanĩirwo magekora mehia-inĩ, no arĩa mamũcokereire na kwĩrira kwa ma. Nao nĩo arĩa mamũcokereire na kwĩrira kwa ma. Nĩ kũgerera kwĩrutĩra muoyo wake na wĩhokeku ũtarĩ nganja nĩguo Jakubu egwatĩire ũndũ ũrĩa aremetwo nĩ gwĩka kũgerera ngahĩha thĩinĩ wa hinya wake kĩũmbe. Ngai nĩ athomithirie ndungata yake atĩ hinya na wega mũtheru wiki nĩguo ũngĩcũthĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa atũire erĩirwo. Nĩkĩo gĩgakorwo na arĩa magakorwo kuo thikũ cia mũico, mathiĩ na mbere na gũthiũrũrũkĩrio nĩ mogwati na kwaga mwĩhoko gũkaingĩra ngoro-inĩ ciao.
no mũhaka mehokere maũndũ ma igongona rĩa kũhumbĩra mehia. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Mũthenya wa Jumaa, ciũria cia ndeereti. Hihi nĩkĩ gĩatũmire kũnyihĩrwo kwa Jakubu kũhũthĩke kuonania wega wa Ngai? Ũmenyeru wa Jakubu ũkuruhanĩte na mĩario ya Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ 12 nginya mũhari wa Korinitho wa kerĩ iratathi rĩa mũrango wa 12 na nĩ mũraini wa 10 ũrĩa ugaga, nĩ ũndũ ũcio nĩngenaga nĩ ũndũ wa kwaga hinya, kũrumwo, gũthĩnĩka, kũnyariirwo na kũnyamario na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa Kristo, amu hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na hinya nĩguo ndĩ na hinya makĩria. Kĩũria gĩa kerĩ. Ũngĩciria hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩa Bibilia kũheana ũhoro mũingĩ ũringanĩte na waganu thĩinĩ wa mĩtũũrĩre ya andũ aingĩ arĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu? Nĩ maũndũ marĩkũ marongoreirio kũgera ũhoro ũcio? Nĩ ndũmĩrĩri irĩkũ tũngĩkinyĩrwo nĩyo kuuma ũhoro-inĩ ũcio? Kĩũria gĩa gatatũ. Rora wega ũhoro wĩgiĩ kũhoya mĩhianano. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩkoragwo mũtũũrĩre-inĩ wa ũndũire witũ, ũthii wa na mbere witũ? Tũngĩhota atĩa gũtigĩrĩra atĩ tũtirathathaiya kĩndũ kana mũndũ tiga o Ngai? Nĩtwakinya mũthia wa ithomo lesson itũ ya 10. Mwathani akũrathime na gwĩke wega na ũhote gũkorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ, nakĩo tũgĩthoma lesson ya 11 ĩrĩa ĩraria ũhoro wa Jusufu, mwathi wa iroto. Thengiũ mũno, Mwathani akũrathime na gwĩke wega.